Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twagutia tondu ni uri hinya na uhoti na tondu wi Ngai witu. Tukuhoyaga tondu ni ucokagia mahoya na tukuragia ciuria ni tondu ni utucokagiria. Tukwiraga ni tondu ni ututhikagiriria, twaranagiria nawe ni tondu ni utwaragiria. Ni thengio Ngai ni watuhe muthenya uyu wa Tuesday Jehova mahoya ma rucini na watwihokera guo. Ni thengio Ngai ni gutugitira, ni thengio Ngai ni guturuirira, ni thengio Ngai ni uhotani waku. Ti theru Ngai wakwa mwathani wakwa ni ukoretwo wi mwagiriru, na ithuĩ tutuĩte matua mega na marumu tukoiga tutikuinamirira ngai cia Baali, tutikuinamirira ngai cia mihianano, na nitugutoria Ndamathia ni tondu wa uira wa tunua twitu. Nitugutoria Ndamathia ni tondu wa thakame theru ya Gaturume. Nitugutoria Ndamathia ni tondu wa ugi na umenyo na utauku uria Roho Mutheru wa Ngai egutuhe na atuhete. Twi moko-ini maku Ngai. Ndagika-ini no na ithaa riri ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki gia Theophilus TV Murata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondu wi Ngai, uyu ni wira waku, uhotanire, heana ugi wa kuuruta, na aria magariuranaga naguo ugariurane nao. Aria mangienda kuiya metongie urue mbara nao. Aria mangienda kuhenaniria wira-ini uyu mwathani tutigithukanie nao. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Giki ni kigongona giaku tukineanite moko-ini maku, ukiruwirire, ukihotanire, no tuhe ugi wa kuruta wira uyu. Ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi aya tugomanite ndagika-ini no na ithaa riri, ona aria megukorwo kuo na aria meguka thutha uyu. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria utugi wa Ngai iguru riao, ndaria utorania wa Ngai witu iguru riao. Jesu turuwirire. Ithuĩ tutiri hindi tukuinamirira Ngai ng'eni, ithuĩ tutiri hindi tukuinamirira mawaganu, tutigwitukania na aria metuaga ariũ na arĩa ithe witu na tio, na nĩ thunagogi ya Saitani. Tukwiyohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire, twĩyohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya Gaturume. Tutikwiyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atea, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai tuhe ũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tuhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũcinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama. Thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama. Jehova kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru iguru ria ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gaturume. Jehova egutorania ni tondu wa uira wa kanua gake. Ndimũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Ndamathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Ngaria kĩrathimo iguru ria ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel, na ngahera mawĩhia na mawaganu make
Jehova ngamũnengera na moko-inĩ maku, mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma, mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake, mũnyite guoko no mũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai, ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku, kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno, Jehova mũhotanĩre arĩ we. Ruo tungata nĩ ũrũĩ, rũrĩageragĩra thĩinĩ wa ruo. Ruo rwa mwĩto nĩ ũrũĩ, tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova kĩgocithie nake moko-inĩ maku, mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga, na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ, na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũrũ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Magitĩre, marũĩrĩre, no matoranĩrie. Rwa mbara cia andũ aku, aya othe tũrĩ nao, rwa mbara cia kĩgongona gĩkĩ, hotana Ngai tondũ ũtũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra Ngai nyeni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũgocete. Tũtigũcambithia ũthamaki wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia na kũwarĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa theru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengiũ Mwathani tũhe araika gũtũrangĩra, akumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengiũ nĩ haha tũkinyĩte. Ona kwarahũka rũcinĩ rũrũ, kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩnyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida, nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku, aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere mũrĩithi mwega, maririkane no matoranĩrie. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. We nĩwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe mũrĩithi wa ma, tweiga harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ, tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru, nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame,
tutithukanie na moko ma andu aria ageri ngero. Jehova tuthambie no tutherie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Na tondu wa hinya no hoti Mwathani, hi andu aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondu wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kuithia andu aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova na merirĩrie ũndũ ũcio ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ we nĩwe ũtũrania witũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndũkanareke tũrwo nĩ hinya, ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata, ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona kana twage kwaria kiugo gĩaku nĩ tondu wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ. We wĩ Ngai, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwambo atomwa 12 atire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ: nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio,
mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu ndaimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa rĩtwa rĩaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu ndaimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thi na ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura muoyo arokurathima. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tukigathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tuhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ, ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao.
Ndukareke tumenyekane gatagati-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tuhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tuhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndukareke tuikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani. Na tondũ wĩtagwo Ngai, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa twathĩte. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku. Nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ. Aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero. Matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro. Metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũrote na ũrwokumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondũ wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Hotithia gwĩka wendi waku Ngai. Hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondũ thĩna wĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndigũ-compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku. Ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo Ngai ĩngĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩra kwambararia mawaganu marĩa makũiragia ngoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Na tondũ nĩ ũĩ nĩ hĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, niĩ ti niĩ ndĩna mbara, nĩwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, hotithia na ũhe ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya mũico wa mahinda. Na wĩra ũyũ ndũkũhotomio. Ndirĩ haha gwetha thahabu na fedha. Rĩrĩa ndacibatara na rĩrĩa wona nĩ mbatarĩte nĩ ũtũmanaga. No tũmanaga ciĩna bata na ciĩna wĩra wa kũruta. Ũguo wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩwe ũringaringaga andũ aya, ũkamera njĩra iria mekũgera ũhoro-inĩ wa maruta mao. Ona ti niĩ, ona ti kũhunjia wega, nĩwe wathanaga.
Oguo nani ndire na ngaja nigurugamia wira waku uri ukwenda. Ngai nigurugamia wira waku uri ugwathana. Niguruta wira waku ukugocithie no guteithie thinwe kiendaga na etekwenda. Ndirabatara kwendwo ni aria tuciaranirwo nao. Ndirabatara kwendwo ni aria twetanitio nao. Ndirabatara kwendwo ni iguru rieru ona thi njeru. Ndirabatara kwendwo ni uthamaki wa Ngai uria utari hindi ucenjagia na ukagaruka. Ndirabatara kwendwo ni aria mari igweta ndiri ngwataniro nao. Ndirabatara kuyohania na aria matetikitie ona atia tari icoki rimwe twekiritwo nao. Nie Ngai niwe ndirabatara. Muriithi mwega niwe ndirabatara. Na niho hakinyiria aruto aku magikuria. Ni twatigire maundu manene. Ni twatigire andu aitu. Ni twanyararirwo ni family citu. Tukarihwo ki? Ni kiuria kirito na kiaruo tondu ni ndikionete muthenya barigici. Ni nyonete undu uyu ukihinga. Ni nyonete undu uyu ugikinyanira. Utigagwo wi wiki weru-ini ta kamute keng'ang'itie weru-ini. No ngakena na ngakugoca tondu we nowe Ngai mwene weru. We nowe Ngai mwene faraganya kuria kwaraganu muno. Na we nowe Ngai mwene kuria kururu. Uguo guothe gutire kundu utangikaria mundu waku. Guothe gutire utangirutira wira. Na hothe weru-ini kana kundu kururu gutire kundu utangigocithiria. Ni nyonete uguo Ngai. Ni utumite wira wakwa nenehe ngoro-ini ino. Ona ni utumite meciria makwa mandanduke wira-ini waku. Ni thengio ni kunjuhigia. Ni thengio ni kunduta muthenya na utuku. Ni thengio Ngai. Ni thengio muriithi mwega. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Titheru wewe Ngai. Kirindi gia thi no kiage gugutaukwo. Andu aria mohigirire maundu-ini no mage gugutaukwo. Andu aria mari hinya no mage gugutaukwo. No ni ngutaukitwo na ngamenya wi Ngai. Na ngetikia Jesu Kristo ni muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na ngetikia ikarite guoko-ini kurio kwa Ngai. Agituthaithanirira. Ndukairio ngoro ni ithui muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndukae kuirio ngoro ni ni. Ndukae kurwo ni hinya ugithaithanirira. No ugithaithanirira kanitha uyu waku. Ni ndaguthaitha muno Jesu Kristo. We uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai. We utari hindi ucenjagia ona kana ugarurukaga. Titheru we wi Ngai. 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 Titheru ni uri hinya. Ni uri hoti. Ndakuinamirira rucini ruru muriithi mwega. We uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai. Ni ndakwinyihiria rucini ruru ngikunengera kigongona giki. Ni ndakwinyihiria rucini ruru nginengera na moko-ini maku. Ndakwambararia muno na ndagutugiria ni tondu wa athuri aya tugomanite na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aya tugomanite ndagika-ini no na ithaa riri no getha twambararie ritwa riaku. Aya tugomanite ndagika-ini no na ithaa riri no getha tuge wi mutheru. Na tuge we niwe Ngai uria wi. Icio ingi ciothe ti Ngai. Icirongoragio tuburi-ini ti Ngai.
icinyo irongoragio kwa Freemason ti Ngai, ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai, ici irongoragio kwa gonaraguri ti Ngai. Ndoiga we niwe Ngai uria we, na gutire Ngai ungi tawe, na gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we, gutire Ngai ungi nguthathaia tiga we, gutire Ngai ungi ngunenehia tiga we. Ni nyonete ni utotanagira andu aku mbara, ni njikirite uira, ni nyonete ndutiganagiria waku umwihokete, ukwihokete, ni njikirite uira, ni njikirite uira. Kirindu giothe no gikugaruruke giathi, no we ndugarurukaga mundu waku. Ni nyonete ti theru wi Ngai, ni wikirite ngoro ino yakwa hinya, ni wikirite mwiri wakwa hinya, no kahe meciria makwa hinya, ni tondu ni nyonete ndwaranite na njamberi urume. Korwo ni uhotagwo ni mbara nie ndingikuma thutha, korwo ndurwagirira andu aku nie ndingikuma thutha, no tondu ni umarwagirira Jesu kigongona githeru, na ni umahotanagira no kamanyita guoko no kamatongoria, ritwa riaku rirotugira. Ndire mwagiriru gitiini gia thamaki, no ni ndanyiha na ndahoya gutherio na kwamurwo niwe, tondu thakame ni iraitikire mutharaba iguru muthenya barigici. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. We hinya no hoti we uikaraga iguru muno, we wonirwo ni Danieli na akiuga kuria matu-ini ni kuri Ngai uikaraga kuo, ritwa riaku rironeneha muno, ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarara. Ti theru we wi Ngai, wi Ngai uiguaga, wi Ngai utacenjagia no tagarurukaga, wi Ngai uri uhoti muingi. Kirindi giki ni kinyururiirio wira-ini uyu muno, ni kioroteirwo kigongona-ini giki muno, ni morotetwo na makarumwo na makanyururio na makerwo maundu maritu, no ni ngugutia ni tondu ti nie ndimetete niwe umetete, ni ngugutia ni tondu ti nie ndimathurite niwe umathurite. Lituhia ngoro ciao na kiugo giaku, lituhia meciria mao na ugi no menyo no tauku, nigetha matikae kwenyenyio ni thi, na matikae kwenyenyio ni arata na andu aria mamarigicĩirie, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao, angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, angĩ nĩ morotetwo nĩ arata ao, no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanu, ũkĩhumba na thũmbĩ. Kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya, Jehova reke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩonagĩra. Aya matiĩkoma kaburi-inĩ, hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao. Nĩma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, atĩ andũ nĩ mekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka, wanyonia ũritũ wa mũgogo, atĩ tũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ. Wanjĩra tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo.
nĩ wangegia mũno na wamakia mũno. Kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire, meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire, Ngai na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wanjĩra ta ũrĩa mũgota tindĩkĩkaga na moko, ta ũrĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko, ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo. Nĩ thengio Ngai. Kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku, nĩ thengio nĩ kũrũthengia. Kũnyonia nĩwe mahandĩte na nĩwe marũgamĩtie, atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa. No nĩ tondũ nĩwe ũhuragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ngagũtĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku. Ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũĩ, ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũĩ. No nĩ ndagũtĩa mũno, Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũngonfamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga, na ti ithua mbere kwambĩrĩria tũkanoga, na ti kwenda Mwathani, nĩ tondũ ona wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya, wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda. Ti itherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba, ririkana mĩĩrĩ ĩno tũhete nĩ tĩĩri tu, nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ watorania thĩ, mwĩrĩ waturania mũhuro wa riũa, nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai. Jehova nĩ ndagũtĩa, Jehova nĩ ndakwambararia. Mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa rwaro rwa ihiga, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa mũgogo, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai. Itu rĩa wega waku reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku, ũguo Saitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao. Nĩ thengio Ngai. Na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe, ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya. No nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Jesũ mwega. Ndeiga harĩ we, menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie,
ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroneneha. Mũkĩrĩega mathanwa ma wĩra wa Jehova, mũrĩega atirĩrĩri bũrũri wĩra-inĩ ũrĩa mũhetwo nĩ Mwathani, arangĩri a wĩra wa Jehova. Jehova Ngai witũ aromũrathima. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesũ Kristo, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũmenyerera, na ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotanĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na nĩgetha tũgocithie Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata witũ, tũnyitanĩire athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha twĩhokeke wĩra-inĩ wa Ngai na tũthome kiugo kĩa Ngai, tũigue ũrĩa Roho wa Ngai atũthagathagĩte ũmũthĩ na ũrĩa atũharĩrĩirie ũmũthĩ. Mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ. Rekei ũiganwo nĩ maũndũ maguo, rekei ũiganwo nĩ ũhinya waguo, na twĩre Ngai witũ nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũmũthĩ, gũtũgitĩra ũmũthĩ, gũtũhonokia ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtũrathimĩra maũndũ ma ũtugi ũmũthĩ, gũtũrathimĩra maũndũ ma ũhotani ũmũthĩ, kũhingũra mĩrango ũmũthĩ. Ũguo mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ wĩna irathimo citũ cia Ngai. Kei tũhoe. Ndagũtĩĩa na ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa Isiraeli, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndingĩringithania ũthingu waku na wakwa, Jehova mũthamaki wa thamaki, tondũ we wĩ mũthingu, wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ, ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe. Na tondũ wĩtagwo Ngai
wĩgocithie mũthenya wa ũmũthĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Jehova mũrĩithi wa arĩithi, ndatheria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩkwĩra tu wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩngũkũhoya mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũtũgĩria mũno mwene ũhoti. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ĩtĩkĩra tu Ngai kĩgongona kĩama kũngitĩra na kũnjiguĩrĩra tha tu, ũhonokie tu na ũnyite guoko arĩwe, nĩgetha hote kũruta wĩra ũrĩa ũgũgũteithia na ũrĩa ũgũkũgocithia. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njetereire ũhotani waku, ona njũĩ hinya nĩ waku. Ũũgĩ na ũhoti nĩwe ũheanaga, ũtaũku na ũmenyo wa maũndũ nĩ cia Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, twĩ harĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10, nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndoiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho, nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra, ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra, ũrĩa ũgũtaũkwo nĩ rĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩ tumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo ona tũkĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ, kwa sababu ya mahali watu we nĩ wanasukuma, ũkũrũgama, wewe utasimama vyema. nawe wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi, Wewe simama uitwe tondũ rĩrĩa andũ mshawi. arĩa angĩ marathira, Watu we nĩ wakiangamia, gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Hallelujah. Amen, amen, amen. Ngai witũ
amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani, ndamũtigithũkania na roho wothe wa mĩkosi, roho wothe wa mathĩna, ndamũtigithũkania na roho wothe wa mĩrimũ ĩrĩa yũragaga na ĩrĩa yonjagia, ndamũtigithũkania na roho wa wonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ngamũtigithũkania na mĩrimũ yothe ĩrĩa yonjagia, ĩrĩa yũragaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ngamũtigithũkania na maruo marĩa mũragerera thĩinĩ wamo, na ngamũtigithũkania na mbara ciothe iria Saitani aharĩrĩirie nĩ tondũ wanyu. Ndaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ũrĩ o hau ũrĩ ũrokinyĩrĩrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũrĩ state-inĩ ĩrĩa ũrĩ, ona matũũra-inĩ marĩa ũrĩ, ũtugi wa Ngai witũ ũrogũkinyĩrĩra, na Ngai witũ arotwarana hamwe nawe. Mwaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, Ngai witũ arokũnyita guoko thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio. Njũĩ-inĩ iria ciĩharĩrĩirie gũkũrindania, Ngai witũ arokũnyita na guoko gwake gwa tha. Mũthiro-inĩ ũrĩa werekeirio kũrĩ andũ a Ngai, Ngai witũ arokũnyita guoko. Ũkiumagara na ũkĩhũndũka, Jehova Ngai arotwarana hamwe nawe. Wĩ wĩra-inĩ ũcio waku ũraruta, wega na ũtugi wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩaku. Ngai arorathima wĩra wa moko maku, Ngai arorathima gĩtĩ kĩu ũikaragĩra ũkĩruta wĩra. Ngai witũ arogũceragĩra mũthenya na ũtukũ. Moko maku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩamo, matikũhunithia na matikũhurunja hĩndĩ ĩngĩ. Ariũ na ithe witũ ndanamũruta na ndanamũthomithia, kwĩ hĩndĩ ya kũhanda na kwĩ hĩndĩ ya kũgetha. Mũrũ ithe witũ Ayubu akĩaria na mũtumia wake akĩmwĩra angorĩ kwaria ta akarĩa matarĩ mbuguĩro, anga tũrĩ na moko makwa mũkagĩra o maũndũ marĩa mega moiki. Tambũrũkia moko maku na igũrũ tondũ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Kaingĩ kũrĩ ahunjia na kũrĩ athĩnjĩri rĩkoragwo rĩrĩo mahinda ma mahanda, no ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo, tondũ nĩ mũhandĩte, nĩ mũrutĩte magongona maritũ, nĩ mũrutĩte gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ mũrutĩte sadaka. Ũira wa ma nĩ atĩ nĩ mũhandĩte, na kũringana na ũrĩa kĩmera gĩthiaga na ũrĩa kĩhana, ndũngĩgĩtũra mũgũnda o ũhandaga, no ndũtigithagĩria kũhanda na kũũharĩrĩria nĩ tondũ wa rũciũ. Ihinda rĩa magetha rĩkoragwo rĩrĩ rĩa gĩkeno harĩ mũhandi o wothe na harĩ mũrĩmi o wothe. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Mũndũ ũrĩa ũgũtaũkwo na mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua aigue, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ tũthiĩte rũgendo tũgakorwo tũrĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai. Nĩ tũthiĩte rũgendo tũgakorwo tũrĩ atirĩrĩri bũrũri. Nĩ tũthiĩte rũgendo tũgakorwo tũrĩ arangĩri, tũgakorwo tũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na hinya wa Ngai witũ ũkonekana igũrũ ritũ. Ũguo mũgambo nĩ mũnene ũrĩa ndĩraigua. Gwĩtĩkĩrĩka nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na rĩu tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra.
nĩ ihinda inini mũno rĩkũrekererio, na nĩ ihinda inini mũno andũ megũcenjerio mũtũrĩre na mũikarĩre na mawĩra mao. Kũrĩ andũ indo ciao ikuohoka, kũrĩa itũraga ciohetwo, kũrĩ andũ mĩgũnda yao ĩkũrekereria, kũrĩa itũraga ĩnyitĩtwo mĩgwate, tondũ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria mũtungatĩre ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nĩ kũrĩ mekũgarũrĩrwo mĩĩrĩ matekũmenya, tondũ mĩĩrĩ ĩno ĩtũrĩte ĩnogete na ĩtũrĩte na mĩrimũ, na tondũ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra, amũkĩra ũhonio wĩ harĩa ũrĩ. Tondũ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra, amũkĩra ũgima wa mwĩrĩ wĩ harĩa ũrĩ. Tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra, amũkĩra muoyo wa gũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũkĩrĩkĩrĩria igongona rĩrĩa tũrĩ narĩo rĩa gũcokia ngatho na rĩa kũrĩanĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesũ Kristo, tũnyitanĩire na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa tũgũkorwo kĩgongona-inĩ. Menyai tũrĩ ihinda rĩa ũtugi wa Ngai. Kĩrĩa ũhandĩte, Ngai witũ nĩ ekũreka ũgethe. Kĩrĩa ũheanĩte, Ngai nĩ egũcokia kĩndũ na kĩngĩ. Kĩrĩa kĩũrĩte, ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2, nĩ ũkũigua ũrĩa maandĩko maroiga. Bwana asifiwe sana. Nariũ na arĩ ithe witũ, nĩ wega gũkũranaga mahinda na mathaa, na kũgerera roho-inĩ wa Ngai ithuĩ nĩ tũkũranaga mahinda na mathaa. Kĩrĩa kĩũrĩte reke kĩũre. No waingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2, ũkaigua ũndũ ũngĩ tofauti, ũkera Ngai nĩ thengio. Nĩ ihinda rĩa marĩhi. Mũruti wa wĩra arutaga wĩra mweri ũgathira, agathũkũma mweri ũgathira, mũcara ũkonekana mũico wa mweri, na wonekanaga o ihinda inini mũthenya ũmwe tu, nĩgetha ũhote kũbanga maũndũ maku. Naguo wĩra ũyũ tũrutaga wa Mwathani-rĩ, ihinda rĩaguo rĩa kwamũkĩra rĩkoragwo rĩrĩ rĩrĩkũ? Thiĩ mũhitha ndundu, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Wĩhoke Ngai, tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra hinya mwerũ, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra mĩĩrĩ mĩerũ. Wee ũtũrĩte na ruo, nĩ ũkũgarũrĩrwo mwĩrĩ ũcio. Wee ũtũrĩte wonekete ũgĩthiĩ nĩ ũkwĩhanda na nĩ ũkũrũgama kwa hinya wa Mwathani. Wee ũtũrĩte wonekaga ta ũtangĩgĩa kĩndũ gĩaku, na ũrigagwo ũrutaga wĩra ũrĩkũ. Twĩ ihinda-inĩ rĩu wamũkĩra kĩrĩa wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kaingĩ na kaingĩ andũ no mage gũtaũkwo na no mage kũnyita ihinda rĩu nĩ rĩrĩkũ. No nĩ tũkoretwo nawe, nĩ tũkoretwo na inyuĩ, na nĩ tũtwaranĩte rũgendo rwega. Kornelio ihinda rĩake rĩa kũhanda no rĩakinyire mũthia. Kornelio ihinda rĩake rĩa gũthaithana no rĩakinyire handũ rĩgĩkonfirmwo nĩ Ngai. No gũthaithana na kũruta wĩra gũtiagĩkinyire mũthia. No mũno mũno tũthomaga o ũhoro wa kũheana gwa Kornelio. No tũtiĩraga andũ mũthenya ũcio wakinyire warĩ wake wa gũcokerio mahoya wega. Hau tũtitĩtĩrithagia. Twĩraga andũ marute ta Kornelio.
no muthi ndenda kumenya na gukwira ihoya ritu niriguitwo ni Ngai. Mathaithana maitu ni maiguitwo ni Ngai. Kiugo kia Ngai kiaritie thiini wa ibuku ria Atumwo uhoro wa muthuri ucio wetagwo Kornelio, tondu ni kuononire muraika wa Jehova akimwita. Kiugo kia Ngai kiugaga agicuthiriria amakite muno, akigua mugambo ukimwira Kornelio, Kornelio. Mahoya maku, guthaithana gwaku ni gukinyite iguru kuri Ngai. Ariu na arithe witu muri arutu wira, utungata uria mutungatite wa kuhoya, wa guthaithana, kunyitirira ngoro ino na meciria maya ni tondu wa wira wa Ngai kiumbe, na ningĩ mutinyitagirira nigetha ngatonga kana ngaikara wega. Niruo muri na wira wa Mwathani, mathaithana manyu ni makinyite iguru kuri Ngai. Uheani uria muheanaga naguo na utungata uria mutungataga naguo kigongona kia Ngai, kwirutaniria kwanyu ni gukinyite iguru kuri Ngai. Nduri mucerere, nduri mucerere. Witaranirie na aria maramukira ndagika-ini no na ithaa riri. Wakuigua ni akuigua na wakunyita ni akunyita. Na ndimwire uhoro uria wi wa ma. Ni kuri andu mambararitio muno ni Ngai matararia kwambarario. Ni kuri andu marathimikite muno kigongona-ini giki matararia kurathimika. Ni kuri andu monete unene wa Ngai no utugi wa Ngai. Uguo twina undu wa gutuma twire Ngai ni wega. Last week ndahoire ngari tanyiheire 8. Mweri ucio urathirire ni hoire nyumba 4. Na tinya andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Kirathimo kiria Ngai aturathimaga nakio kigongona-ini na kwirutaniria kuria twirutanagiria nakuo kigongona-ini ti gwa tuhu. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu aramurathima. Aingi anyu ni marihite migunda yao ona ya marindi, na aingi anyu matiringithagia. Bwana asifiwe sana. No Ngai ni Ngai, na tondu othe no ciana ciakwa cia kirohore ndikiorota mundu ni tondu wa mbeca. Andu ni mekite maundu manene, na riria nguthaithanagirira ngoro cianyu na meciria manyu niguonaga ngoro njarie na ngoro ciina wendo muingi, tondu kigongona gitu ni kiri wendo. Na nie ni njaritie uhoro wa wendo muno. Bwana asifiwe sana. Na ni njaritie uhoro wa ngwataniro njega muno. Neyo ngwataniro ni tumite Ngai arekererie irathimo ciake, tondu haria hari ngwataniro na haria hari urumwe Ngai ni akomandaga blessings. Ngai witu amurathime ariu na arithe witu. Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe, na wihokeku wa Ngai wonekane. Ningukena ngiona wina kamucie gaku, ngiona wina kamugunda gaku wina gataito ndi gaku. Ningukena, ningukena ngiona tukirana tuthii tukahunjia itura rina ukoimira na ngari yaku, na ni ngari itaratindikwo. Bwana asifiwe sana. Tiga tumathina hihi turia twa kawaida. Undu ucio ni ukungenia. Mwathani arogocwo. Ni mugukinyio rebo ni Ngai
mukoiga crusade yako na nindie kurugamirira. Sponsored by Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ihinda rĩu nĩrĩo rĩramũkĩrwo kuma ũmũthĩ. Na gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa Jesũ ambĩirwo nĩ harĩ ũhonokio, na nĩ harĩ maĩ ma gwĩthamba. Gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona gĩkĩ nĩ kũrĩ na irathimo, ari na Ithe witũ. Mũtikae gwĩtigĩra tondũ mũtigũtũra rebo-inĩ ĩyo ya 100,000, nĩ mũkuma rebo-inĩ ya 100,000. Rebo-inĩ ĩyo nĩ mũkuma. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ mwĩhokekete na icunjĩ cianyu, na ti atĩ ndicionaga paybill-inĩ, no wĩra wakwa nĩ kũhoya na kwĩra Ngai nĩ thengio. Thimũ-inĩ, account number-inĩ. No ari na Ithe witũ, itu nĩ rĩehiũria. Mweri ũyũ tũkĩhoya na tũgĩthaitha Ngai rĩ, kũrĩ ũndũ mũcenju. Na ithuĩ rĩ, tũcenjie nginya muonere-inĩ wa maũndũ ĩ, na mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ ĩ, nĩgetha na mũthiĩre witũ rĩ ũhũthe. Rekei tũikare ũthingu-inĩ wa Ngai, rekei tũikare ũtheru-inĩ wa Ngai, rekei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanamakio nĩ matua ma andũ kana ũrĩa andũ mareciria. Andũ ndũngĩgiria mecirie na matituragwo nĩ gwĩciria. Ndũkanamakio nĩ andũ gũtua matua. We tua matua ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩnjũĩ no ũrigwo ndĩrakwĩra nĩ woima rebo ya 100,000, ũguo nĩ kuga atĩ na wĩra kwanyu nĩ gũthira ũrathira, na kambuni yanyu nĩ ĩrahingirwo. Cũcũ ũrĩa ũraroraga nĩ arahurũkire. Twana tũrĩa ũroraga rĩ, thukuru ĩyo nĩ ĩrahingirwo. Ũreciria nĩwe wĩtongoragia? Ũreciria nĩwe wetongoririe kũu kambuni-inĩ ĩyo? Ũreciria nĩwe wetongoririe wĩra-inĩ ũcio? Ũreciria atĩ rĩu we wĩ mũũgĩ mũno nĩwe wetongoririe biacara-inĩ ĩyo? Nĩ Ngai witũ ũkũnyitĩte guoko. Nĩkĩ kĩratũma wĩcirie Ngai takũreketie guoko? Ngai ndakũreketie guoko. Ngai ndakũreketie guoko. Tiga kũmakio nĩ challenges iria ũragera thĩinĩ wacio, tondũ Ngai ndakũreketie guoko. Na Ngai ndegũkũrekia guoko. Tuĩka mũndũ mũgima meciria, ũgima wa kĩroho, tondũ iria nĩ ũnyuĩte nĩ ũkũrakũrĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũreciria ona kanyũmba kau ũhotaga kwĩrĩhĩra bũrũri wa ũgeni ũkerĩhĩra nyũmba, na ithuĩ ingĩ tũtirĩ twakinya mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda, atĩ nĩwe? Nĩ Ngai ũkũnyitĩte guoko, tiwe? Tareke ngwĩre, ũrenda kũnjĩra ona 10 rĩrĩa ũrutaga nĩwe ũheanaga? Ũtathĩtwo nĩ Ngai ndũngĩheana. Ũndũ wothe mwĩkaga ũheanĩirwo igũrũ.
utungata wothe mutungataga uheanĩirwo igũrũ. Maruta mothe mũrutaga ariũ na ithe witũ nĩ Ngai ũmwathaga, nĩ hinya wa Ngai agakũhe wendo wa kũruta. Ngai agagũtũrĩria wendo ũcio wa kũnyitĩrĩra wĩra wake ũtekũnoga. Kaĩ ũgũgĩtũra ũkĩnyitagĩrĩra wĩra wa mũndũ ũtarĩ ngatho? Ngai witũ nĩ arĩ ngatho. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai witũ nĩ acokagia ngatho. Na acokagia ngatho na rĩrĩ na njĩra ya ciĩko. Ti ũkĩ akwĩra nĩ wĩkĩte wega mũno ũhũrĩrwo karoheni. Mũtũrĩre ũkoywo ũkabangĩrwo igũrũ ũkarekererio thĩ. Thĩ nayo ĩgagwetha, ĩgagũcaria, ĩgagũkinyĩria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo rĩ, menya nĩ ihinda rĩaku wamũkĩre. No ndũkae kuma njĩra-inĩ cia Ngai. Ndũgatigithĩrie kwĩhokeka na icunjĩ cia 10 na mĩhothi ya kwĩhendera. Ithuĩ twĩ wĩra-inĩ wa Ngai witũ. Tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai witũ. Na wĩra ũyũ nĩ ũrĩ irĩhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũfilisti wa kĩroho na wa kũmakia andũ a Isiraeli ihinda rĩake rĩa gũthira nĩ ikinyu. Daudi oyo thamaki. Ngai ũyũ arokũririkana na wandĩke mũgambo ũcio ndagweta handũ na wandĩke into bracket. Arĩithi tigai kũguoyohio nĩ Mũfilisti. Rutai wĩra rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Andũ a Ngai tigai kũgarũrwo meciria nĩ Mũfilisti. Ihinda nĩ rĩgũkinya. Rĩu ngũkũ-inĩ no rĩng'aũranio. No ũrĩikarĩra gĩtĩ kĩa baba Daudi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia na aromũhe ũũgĩ mũingĩ mũno. Na Ngai witũ arotũma mũnyite maũndũ. Na Ngai witũ arotũma hinya wake wonekane. Igũrũ rĩaku. Hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩakwa. Tha cia Ngai cionekane igũrũ rĩakwa. Ũtorania wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku. Ndakwĩrĩra maũndũ megũkinyanĩra. Niĩ njĩranagĩra kĩrĩa ndĩ nakĩo. Ndingĩkũhe kĩndũ itarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ akũririkane mũno. Ona wĩ gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ. Ta mũtumia ũngĩ ũranjĩrire ira. Nĩ akinyĩtwo rĩu nĩ kũnunga. Ndamwĩra tiga kũmaka. Tondũ muoyo ndũkumĩte. Na mũndũ ndatumbũragwo ta mbũri. Gĩa na mwĩhoko wa gũtũra muoyo. Aranjĩra mũtungatĩri ndagũthaitha njohora. Tonyonaga tarĩ we ũnjohete. Ndiramwĩra ndirĩ na rũtha rwa gũkũrengarengera matukũ maku. Niĩ ndĩ na rũtha rwa kũnyitĩrĩra ngoro ĩno yaku. Niĩ ndirĩ na rũtha rwa gũkũhaka maguta ma mũico. No ũndũ ũcio ndanawaria mũno. Tũtuma kuohora ng'ania tuma kũmũhaka maguta ma mũico. Cio nĩ ndaimono ngarange. Nĩgetha mũthiĩ mũkarĩe mũcere na mũgathikane.
urarengera mundu matuko make witau, urohora mundu witau, kawi muragani, kawi muru wa muragani. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ gĩtanda-inĩ kĩu gĩa kũgirĩka, gĩtanda-inĩ kĩu kĩa maruo, gĩtanda-inĩ kĩu kĩa mathĩna, Ngai ũyũ arokũiguĩrĩra tha na akũnyite guoko. Ngai aroigua gũthaithana gwaku, kũnyararwo kũu ũnyararĩtwo mwarĩ wa ithe witũ, kũmenwo kũu ũmenetwo mũrũ wa ithe witũ, tondũ ndũrehota wĩ gĩtanda-inĩ, nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra, nĩ kĩwĩrirĩirie kwamũkĩra, na rĩkorwo twetĩkanĩria hamwe nawe warahũke ume gĩtanda-inĩ kĩu no tuĩke wa kũhona, na rĩkorwo wataũkwo nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Na nĩ njũĩ kwĩ mawĩra maingĩ mekũrutwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ũira wa gwĩkĩra kiugo kĩa Ngai hinya, ũira wa gwĩkĩra ũtungata ũyũ hinya, atĩ kwĩ Ngai ũreka maũndũ. Inyuĩ mũtigathiĩ ũhoro-inĩ na mũtigathiĩ ũragũri-inĩ na mũtigathiĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano, na tũtigakia mĩaki ya kũngĩ mĩciĩ-inĩ itũ na makanitha-inĩ na kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Tutikahũthĩra roho wa divination, roho wa kũhenia kĩrĩndĩ, tũkũhũthĩra kiugo kĩa Ngai gĩtũteithie, gĩtũrĩithie, gĩtũrute na gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Hau ũragirĩkĩra ũrĩ uma ho, to twĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra. Haiya, ũndũ ũcio ũragerera thĩinĩ waguo, amũkĩra ũndũ ũngĩ mwerũ. Twĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra, ona niĩ njigue na nyite ndĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra, tondũ kwĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia Ngai, rĩa kwĩhoka Ngai na rĩa kwamũkĩra. Na rĩkorwo waigua na wĩtĩkie, na rĩkorwo waigua mũgambo ũyũ wa Ngai na wage kũũmia ngoro. Ici ti ciĩranĩro iria cia kawaida, ici nĩ ciĩranĩro cia Ngai witũ. Ndarũthĩrĩria, ndathikĩrĩria, ndona kwĩrutanĩria kwanyu, nĩ gwĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwathani ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mũthingu. Rĩngĩ mũndũ nĩ okĩraga ũguo akĩnogora, ũkarigwo nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ. Ngai nĩ egũkuonia kana nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ, na harĩa ũgũthiĩ wĩtane njire, ũyũ Ngai nĩ egũkũigua na akũhotanĩre. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na arĩa ithe witũ, na ndiũĩ kana nĩ ũranyita ũndũ ũrĩa ndĩrakwĩra, na rĩkorwo wanyita na ũtaũkwo, na rĩkorwo wanyita na ũtaũkwo na ũkinyũkie makinya ma wĩtĩkio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ngai arohotanĩra na akũhotanĩre. Hallelujah.
rekei tuhoe. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ciĩranĩro ciaku nĩ ĩ na amina. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũreka twamũkĩre mũgambo ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Reke ũhinge na ũkinyanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Ithenya-inĩ rĩa andũ aya Mwathani, kwaya gũkorwo kwĩ mũndũ ũtangĩkĩte mũno akaremwo nginya nĩ gũgwĩtĩkia na gũgwĩtigĩra, no nĩ akwĩhokete. Kwaya gũkorwo kwĩ mũndũ ũnyarirĩkĩte mũno ndarahota nginya kũhoya kana kwĩhoera ona kana gwĩthomera kiugo gĩaku. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũyũ. Kwaya gũkorwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kwĩ mũndũ ũtaretĩkia nĩ tondũ wa maruo marĩa agereire thĩinĩ wamo. Ndoiga ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Amũkĩra gĩkeno gĩkweherie ruo-inĩ. Amũkĩra thayũ ũkweherie ruo-inĩ. Amũkĩra hinya mwerũ ũgũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ngai kĩgongona kĩa rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ ihinda ta rĩrĩa rĩakinyire rĩa Korinelio, wamwĩta nĩ gũcũthĩrĩria cũthĩrĩirie makĩte, ũkĩmwĩra gũthaithana gwaku na kũhoya gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Mũraika wa Mwathani akĩmwĩra, araika matitigĩte gũtũmwo mũhuro wa riũa, tũmĩra andũ aya araika kũmamenyithia, tũtũmĩre araika gũtũmenyithia, tũtũmĩre araika kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Haleluya. Tũtũmĩre araika mũthamaki wa thamaki agũtũmenyithia wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩ ũgũkenetie. Irathimo no tugi-inĩ ciaku Ngai, ũnene waku mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũrwambarara, ũrwambarara, ũrwambarara mũno Ngai. Nĩ thengio Mwathani nĩ kũrekereria hinya wa irathimo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ kwamũkĩra magongona ma athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wamũkĩra magongona mao no tho maiguagĩra na ũkamarathima. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũnene wa nene. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Arĩa arwaru magĩte mwĩhoko mahonie. Arĩa matarĩ na ũhoti rekereria ũhoti thĩinĩ wao. Arĩa matarĩ na hinya reke hinya waku wonekane. Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ti itherũ nĩ ihinda rĩa kwambararia moko maitũ na igũrũ twamũkĩre. Indo citũ iria ciohetwo nĩ twaciohora. Mbeca citũ iria ciohetwo nĩ twaciohora. Kũrĩa tũhoeirwo ũru ithuĩ tũtingĩnyitĩkana nĩ mahoya ma rogi. Tũtingĩnyitĩkana nĩ mahoya ma diviners. Tũtingĩnyitĩkana nĩ mahoya marĩa mahunithagia. Tũĩ wĩ Ngai na kiugo gĩaku gĩtingĩoheka igũrũ ritũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Kĩrĩa kĩrahotomia wĩra waku gĩthengie, kĩrĩa kĩngĩhatĩrĩria wĩra waku kĩthengerie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ watũrekereria. Tũrĩ ũtungata-inĩ wa gũcokia ngatho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndagũthaitha ngwĩnyihĩirie mũno, wĩtĩkĩre kwamũkĩra magongona maitũ ma ngatho, tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ manene. Jehova mũthamaki wa thamaki, rũgendo rũkĩambĩrĩria werũ nĩ kũrĩanagĩrwo na nĩ kũnyuanagĩrwo. Isiraeli rĩkĩambĩrĩria rũgendo, wamerire mathĩnje kabũri ka mwĩrĩ ũmwe na makarĩanĩria na nyeni ndũrũ. Ti itherũ we wĩ Ngai ũhotanaga, nĩ ũhotanĩte.
nĩ wĩkĩte maũndũ manene igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Nĩ thengio Ngai. Ndungata ici nĩ ciaku Mwathani, cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana manehokeka na indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ kũngonfamĩra nĩ tondũ nĩ ngoretwo naruo nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, nĩgetha magwĩtĩkie magarũrĩre mũtũrĩre, nĩgetha makuone na mone hinya waku. Reke metĩkie nĩ waragia na nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani, wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũnyitĩte guoko maruo-inĩ, ndũtũtiganĩirie. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũnyitĩte guoko njũĩ-inĩ, ititũrindanĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũkuĩte kĩndaya ya marima-inĩ na ithukĩ-inĩ. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa igũrũ. Mĩaki-inĩ ndũtũtigĩte no ũtũnyitĩte guoko, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio, twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa tha ciaku gũtũkinyĩrĩra. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti, mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩithagia na agatigĩrĩra rũru nĩ rwakinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũrĩithi wa arĩithi. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, nĩ tuonete ũkĩhonania, nĩ tuonete hinya na ũnene waku, nĩ tuonete ũkĩhe andũ cia magarũrĩra merĩ, nĩ tuonete ũkĩhe andũ cikaro, nĩ tuonete ũkĩhe andũ mĩgũnda. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndakwambararia mũno mwene ũhoti. Jesũ kĩgongona kĩa matũ moko-inĩ maku, harĩ andũ aya marathikĩrĩria marĩ maikarĩte itĩ-inĩ ciao iria marutagĩra wĩra, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesũ Kristo. Ndacitheria na ndaciamũra na thakame rĩrĩa itĩkire mũtharaba igũrũ. Jesũ tũiguĩrĩre tha. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtatũ mũtheru mũtũraga mwendanĩte nĩ tondũ wa ũhoro wa ma. Reke ũhoro wa ma ũikare thĩinĩ wakwa, ke ũhoro wa ma ũikare thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Toranĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ, toranĩria athuri aya na atumia, matoranĩrie tu Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnguũrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũconfirm tĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka mĩtũrĩre-inĩ yao. Kwĩrutanĩria kwao nĩ gũgũkinyĩrĩire. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ thengio nĩ tondũ arĩa manyitagĩrĩra na mahoya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ikundi ciothe icemanagia igathaithana nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Jehova, ũyũ nĩ ũtungata. Reke Ngai kĩgongona kĩa ma igũrũ ya thĩ, nĩgetha kĩrathimo kĩa andũ aya kĩmakinyĩrĩre, thĩ nayo ĩmacarie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na kũthaithana nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo, nĩ tondũ wa tha iria tũiguĩrĩire, nĩ tondũ wa gũtũthara ũratũtharire, gũtungumanio-inĩ kwa waganu wothe na andũ arĩa marĩ waganu-inĩ. Ũratwĩrire tũhate nyũmba citũ. Nĩ thengio. Nyũmba citũ nĩ ngoro citũ. Reke ngoro ici cikare ci theru, ke meciria maitũ maikare me matheru, ke mĩĩrĩ ĩno itũ ikare ĩ mĩtheru, ĩgũtungate na ĩgũtĩithie na ĩkũgocithie mũno Mwathani. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Wĩ Ngai igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Wĩ Ngai mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. Wĩ Ngai miumagarĩre-inĩ yao. Wĩ Ngai cikaro-inĩ ciao cia wĩra.
wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, nĩ thengio Ngai. Wĩ Ngai miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao, wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩ Ngai mawĩra-inĩ mao, wĩ Ngai ũrĩ hinya na wĩ Ngai ũrĩ ũhoti, wĩ Ngai ũtungata-inĩ ũyũ, wĩ Ngai TV-inĩ citũ, wĩ Ngai mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gitũ, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma gwĩtĩithia na ma kwĩgocithia, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai ũrĩa twendete. Kiugo kĩa Ngai ũrĩa tũthomaga nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa we. Na ndakwĩrire niĩ ndiendaga ng'ano cia gĩthũngũri kana cia karatina kana cia mũrang'a. Ng'ano iria nyendaga kũigua nĩ cia ibuku rĩrĩ njũĩ, tondũ rĩtihĩngaga kũrĩ Ngai ũrĩa ndungatagĩra. Tarĩu ndĩrakĩenda tũthome nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake,
na ibuku rĩrĩa twĩtĩkĩtie nĩ rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 19 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ. Nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Raini ya 20 akiuga atĩrĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Semeni amen, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ mwanyita kĩnjoke online nyone my people. Atĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ reke rĩtũũre rĩkumagio tene na tene meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ, mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene. Bwana asifiwe sana. Tũreke tũke haha thĩinĩ wa raini ya 21 na 22 na 23 twambe tũkinyie hau, no twambe tũthome. Twambaga gũthoma ũguo nĩgetha ũkarikĩra ũkamenya nĩ tũrambĩte gũthoma bua raini igĩrĩ, tũgacoka tũgoka tũkĩingĩraga kiugo gwa kiugo. Na ithuĩ tũtiritũhagĩrwo nĩ rũgendo, tũtimakaga ona kana hatũgũikara thikũ cigana. Ta rĩu rĩ, andũ nĩ mamenyete ũhoro wa ibuku rĩa Danieli 2, na andũ rĩ nĩ makomentete mũno ũhoro wa Ngai ĩno ĩgwĩtwo tikĩrĩa nĩ ibuku rĩa ĩtithanirio mũthĩ. Hau nĩ tũkwaria wĩta, tondũ nĩ njũkĩrire na ũhoro ũcio kĩroko. Gũcia kũgĩciragia nĩ wa thaa ici no ti wa thaa ici. Hau nĩ tũkwaria hwaĩ-inĩ mũndirikani. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2:21 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩwe ũkũũranagia mahinda ona imera, ona akaruta athamaki itĩ-inĩ ciao cia ũnene, akanenehia athamaki angĩ. Niwe wongagĩrĩra andũ arĩa ogĩ ũgĩ, ũguo ũgĩ nĩ wongagĩrĩrwo. Ona warĩa akuũku akamongerera ũhoti wa kũmenya wega maũndũ. Niĩ no nyende kiugo gĩkĩ gĩkorwo gĩ thĩinĩ waku. Raini ya 21 tathikĩrĩria ũigue raini ya 22. Ndikĩnyuire tũmaĩ tũrĩa Lucia nganagia tũhehu. Ndokĩra ndaigua wega, nĩ ndanyotoka wega. Niwe ũguũranagĩria maũndũ maritũ ona marĩa me hitho-inĩ. Tũraria ũhoro wa Ngai wa igũrũ, kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Ũyũ Ngai niwe ũguũranagĩria maũndũ maritũ ona marĩa me hitho-inĩ. Namo maũndũ marĩa me nduma-inĩ nĩ amoĩ mothe, nakuo kũrĩa atũire rĩ gũtũũraga kũrĩ ũtheri hingo ciothe. Ugai amen. Kũrĩa Ngai ũyũ atũũraga rĩ gũtũũraga ũtheri hingo ciothe. Na tondũ nĩtwĩrĩtwo tũtikongerereka na tũrute, niĩ haha ciothe nĩ ingĩongerera rĩrĩ, nĩ gũkoragwo na gĩkeno hingo ciothe, nĩ gũkoragwo na riri wa Ngai hingo ciothe, nĩ gũkoragwo na ũtugi wa Ngai hingo ciothe. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 23. Tathikĩrĩria ũigue. Thutha wa Danieli gũthaitha Ngai na mahoya make kũiguo,
ta thikĩrĩria ũigue laini ya 23 wone hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa gũtũma twambararie Ngai. He mũtumia mũranjĩrire aratigirio hanini mũno nĩ nduthi, kũgũthwo nĩ nduthi, na nĩ ĩramũhutirie na ĩramwĩka thoni tondũ ĩratarũrire skati yake, no harakĩrĩ na andũ wendi mwega marakĩmũthaitĩra. Bwana asifiwe sana. Aranjĩrire ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũtũma acokerie Ngai ngatho, na ndĩrona nĩ ũndũ mũnene mũno. Ndinamũgũtha, ndinamũtihia, no nguo ĩratarũrire. Ũguo nĩ kĩhonoko gĩake kĩrethagwo, kĩnyarirwo, na tondũ nĩ hithaga ũtungata wanyu ndũkuoneka. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2, na ũthikĩrĩrie mũno haha. Danieli 2 kwambĩrĩria 23. Nĩndagũcokeria ngatho na ũthikĩrĩrie mũcokerie wa ngatho wa andũ a Ngai. Nĩndagũcokeria ngatho na ndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ. Ũkĩandresi Ngai, ũgĩthaitha Ngai na ũkĩaria na Ngai, menyaga ciugo njega iria ũrahũthĩra. Ta thikĩrĩria ũigue ihoya rĩa gũcokeria Ngai ngatho kuma kanua-inĩ ka mũrũ wa ithe witũ Danieli. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũrathime mũno. Ĩno ndĩratwarana. Reke ndigĩre nĩ yatwarana. Nĩ irwaraga. Ta thikĩrĩria ũigue. Nĩndagũcokeria ngatho na ndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ. Ti maithe maitũ mangĩ, nĩ maithe maitũ ma kĩroho. Ngai wa anabii, Ngai wa athamaki ta Daudi arĩa mekaga wendi wa Ngai. Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka. Atĩ nĩndagũcokeria ngatho na ndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ. Ndagũcokeria ngatho nĩkĩ Ngai? Nĩkĩ weka? O we ũhete ũgĩ na ũhoti. Nĩ atĩ ũngĩweka Mwathani, nĩ ũhete ũgĩ na ũkahe ũhoti nĩ Danieli. Prayer request yakwa yuma atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩre tondũ nĩ ndoya andũ a thiritũ yakwa Hanania na Misaeli na Azaria, ndamera ũndũ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩhoera nĩ ũrĩkũ. Ũgĩ nĩ ũhete no ũhoti. Nĩkĩo ndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ. Nĩkĩo ndagũcokeria ngatho we Ngai wa maithe maitũ. Na rĩrĩ, ihoya rĩakwa rĩrĩa ngũkũhoete rĩ, Ngai nĩ ũcokirie. Ũndũ ũrĩa ngũgũtarĩirie ndĩna thĩna na ndĩna ruo naguo rĩ, Ngai nĩ ũnjiguire. Ũndũ ũrĩa ngũkwĩrĩte ũthikĩrĩrie rĩ, Ngai nĩ ũthikĩrĩirie. Ithuĩ tũcokagia ngatho atĩa? Twambararagia Ngai atĩa? Nĩkĩo ndĩramwĩra tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũcokia ngatho, tondũ mathaithana maitũ nĩ maigue. Na wa gwĩtĩkia ĩtĩkie. Tũrĩ ũruti-inĩ wa magongona ma ngatho, ariũ na arĩ ithe witũ. Nginya ũndũ ũcio nĩ ũratũma ngoro yakwa ikene.
kumenya turi aigue ni mwathani uyu, turi athikiririe ni Ngai witu, turi magongona-ini ma ngatho. Tathikiriria uigue ati na wamenyithia uhoro uria tukuhoire. Ni tukuhoire, tareke huthira kiugo giki hari kohoro, huthira kiugo giki na ndikanikio kiega muno kana ni atia, hari kohoro tukuhoyagira kana hari no horo tukuhoyagira, na weto ni tuhete ugi no hoti, ni wamenyithia uhoro uria tukuhoire. Hari kaundu tukuhoyagira, hari undu tukuhoyagira, wi munene kana wi munyinyi. Uhoro wa mahoya ma ngwataniro tugicokeria Ngai witu ngatho, ariu na arithe witu, undu ucio no kuingira thiini nginya thakame-ini. Na mundu gwitwo Danieli agithie na mbere akiuga, ningi watumenyithia uhoro uria urorio ni muthamaki witu. Ndaramutengura ona igite ni ekuragana, ndaramuorota. Ithuĩ twatuĩkire andũ akuorota athamaki, twatuĩkire ũguo nĩguo tũrĩ. Ona ndaratuo marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Nĩndagũcokeria ngatho na ndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ, o we ũhete ũgĩ na ũhoti, na wamenyithia ũhoro o ũrĩa tũkũhoire. Ningĩ continuation ya maundu, watumenyithia uhoro uria urorio ni muthamaki witu. Semeni amen. Muge amen nene. No igwe mutamukire wa ciugo cia gucokia ngatho. Noracokia ngatho tondu Ngai niwe uguuranagiria maundu maritu. Ni kuri na maundu maritu muno ariu na arithe witu o maria me hitho-ini. Na haha mwikire star tondu he hindi guka ndute uira. Ni kumaka mukumaka, ni kuinaina mukuinaina ariu na arithe witu. Gukiririria kurehete thogora munene, kurehage thogora munene, gukinyakiririo thi ariu na arithe witu, ugathigithwo nginya ni ciana cia kiroho, kurehete thogora munene. Kurangiririo nginya ni ciana urerete, nginya ni nyumba yaku kiumbe, kurehete thogora munene. Thi othe nikeiguira na nikabururuka, yenda kwabururuka yabururuke, tondu kuri undu Ngai ekite kuguria maundu maria mari hitho-ini, na ni ndimuhete rugano rwa gukuma. Ngimwira gukuma ariu na arithe witu, ndimenyaga ng'ombe ni twarirwo githinjiro, gukuma irumite haha gutũ-ini, ndimenyaga iwe thiagwo na mbere na kugucia thakame, kugucia thakame, kugucia thakame. Ngai witu ni ari tha nyingi, Ngai witu ni ari hoti munene. Tigai kwigutha githuri wira-ini uyu, mwinyihirie Ngai. Gukuma mutwe goko gathogorwo na mahungu, tuciitaga nguku guku tuciitaga chicken. Mahungu ma ng'ombe tumetaga chicken. Ona ungithie bucire ndugathie na matharau, uthie ukoiga chicken. Bwana asifiwe sana. Gukuma ndiramenya mutwe ni wagurwo, yathinjirwo ndagureti, yarorio kuria yathie kurigirwo mutwe na guthondekerwo mutwe.
ndimenyaga imenyaga nĩ kwĩhire yaringwo nĩ ũrugarĩ wa mwaki, mũtwe ũcio ũkĩrigwo ĩkariganĩrio hamwe na guoya. Haleluya. Tutikwenda roho wa ngũkũma wa kwĩrigwo, na mũndũ wa kwĩrigwo nĩ erigwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, atĩ nĩwe ũguũranagĩria maũndũ maritũ ona marĩa me hitho-inĩ, namo maũndũ marĩa me nduma-inĩ nĩ amoĩ mothe. Ngai nĩ oĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ ũtheri-inĩ, na Ngai nĩ oĩ mũndũ ũrĩa wĩ nduma-inĩ. Ngai nĩ oĩ mũndũ ũrĩa wĩ kiugo-inĩ gĩake, na nĩ oĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ kiugo-inĩ. Nĩ arĩa Paũlũ oigire nĩ marekwo maarie, matwarĩire Paũlũ riboti njera, mũrũ ithe witũ Paũlũ. Atĩrĩrĩ, nona mwanake ũrĩa evangelist wa kũndũ kũna ahunjirie kanitha-inĩ akiugaga atĩ nĩ aragiragia mũhunjie. Te Paũlũ ũrĩa ũragiragia tũhunjie rĩ, Paũlũ ũrĩa ũragiragia kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ aranyitirwo, nĩ arohirwo. Nĩwona andũ arĩa matũngamanaga harĩa magomano-inĩ ma barabara maroigire ĩrĩa ĩrĩa wĩkaga crusade, andũ acio megangarĩte kwĩgangara maroigire atĩrĩrĩ, atĩ Paũlũ areciragia nowe ũngĩhunjia, areciragia nowe ũngĩamũrana, areciragia nowe ũngĩitanĩria maguta, areciragia nowe mũthĩnjĩri Ngai. No gũtirĩ mũthĩnjĩri Ngai mũtumia. Areciragia nowe ũngĩamũrana. Nĩwona kanitha ũrĩa wĩ kũrĩa Laodikia, assistant pastor ũrĩa wĩ kuo rĩ, atinda akĩhunjia nawe, oiga atĩrĩrĩ, nĩ wĩtĩaga mũno, rĩu ũkĩrĩ therũ ũkohunjie. No mũkinyia wa riboti ĩyo yothe agĩcokeria icokia ihoreru nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, akĩmwĩra angĩmahunjagia nĩ tondũ wa ũiru na ngarari, na arĩa angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani. No hĩndĩ macio mothe rĩtwa rĩa Jesũ witũ no rĩrahunjio. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ ũguũragia no ũguũranagĩria maũndũ maritũ ona marĩa me hitho-inĩ, nĩwe Ngai ũrĩa ngũtungata. Kaba ngorwo ndĩ nyiki no ngorwo ngĩtungata Ngai ũyũ. Namo maũndũ marĩa me nduma-inĩ nĩ amoĩ mothe. Ũcio Ngai nĩ amoĩ mothe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũcio Ngai amoĩ mothe. Nakuo kũrĩa tũire rĩ, haleluya, kũrĩa Ngai ũyũ atũire rĩ, tareke ngũtarĩrie ngwĩre mũrũ ithe witũ, kũrĩa Ngai ũyũ atũraga rĩ, kũrĩ ũtheri hingo ciothe. Ũguo nduma ya igũrũ gũtirĩ nduma, ũtheri wa igũrũ tũrĩte ũrĩ ũtheri wa igũrũ, nduma ĩna gũkũ mũhuro wa riũa. Ngai nĩ atũiguĩrĩra tha. Haleluya. To tũgĩthiĩte ũmũthĩ to mũrakĩririkana twĩna Jambo Radio. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, niĩ ndiingĩrire Jambo Radio, ndanyitirwo nĩ homa ya attack. Nĩ kũrĩ homa ĩho ya kũgirio rute wĩra wa Ngai. Ngĩnyitwo nĩ homa ya attack, nĩ tondũ ndarĩ mahoya-inĩ maritũ, ngĩigua ona ndirĩ na strength ya gũka kũng'eng'ana. Nĩ mũtumia ũmwe ndĩrathekagia ngĩmwĩra ndĩratakagwo na ataki ya hũta, o ndaikarĩra ndĩ mahoya-inĩ, no ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ngahũta nganoga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa mũtũmwo Paũlũ, no mũthĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria ibuku rĩa Atũmwo, tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria Act chapter 1. Haleluya. Rũgendo-inĩ rwa Atũmwo. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega inyuĩ mwamũrĩtwo, na mũnyite kiugo gĩkĩ atĩ nĩwe ũguũranagĩria maũndũ maritũ ona marĩa me hitho-inĩ, namo maũndũ marĩa me nduma-inĩ nĩ amoĩ mothe. Nakuo kũrĩa atũire rĩ, gũtũũraga kũrĩ ũtheri hingo ciothe. Kũrĩa Ngai witũ aikaraga rĩ, kũrĩ ũtheri hingo ciothe. Na tondũ nĩkuo tũgĩragĩrwo ũhoro ngoro-inĩ ya Ngai rĩ, tũgĩragĩrwo ũhoro ũtheri-inĩ. Nĩ mũraika wĩtagwo kĩroto, agatũrehera iroto, agatũrehera cioneki, tũkaguũrĩrio maũndũ na tũkamenya. Tũgacoka tũkaina rwĩmbo,
tareke twikirwo rwimbo riu ni wa muyo hitho ici ciothe mwaitha nĩ ndaciona ona ndundu ici tatwikire rwimbo riu sana ona ndundu icio mwathie na ndaimenya akorwo nĩ hau hĩndĩ mbere ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mũaragia na tũnua mũkĩaria wendo mũaragia ta ng'ano arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mutatĩrai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũthikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno ũrĩa ndũkĩaga maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene
Theophilus TV, Murata wa Ngai.